Oh yes. Gatho cia mwanya gunyitwo ni rori ngina nigetha tuko tugitirithania thiini wa ikireka riri ria Njuki Muhunga Irua tukimurika maria mekiriirwo rito gatheti-ini citu na tukwambiriria na karatathi kana na gatheti ya People Daily. Karatathi ka mbere na ndeto iria ikiriirwo rito muno makiria ni horo wigie nditimurano iria itanyitwo muthenya wa umuthi kana horo wigie mirurungano iria itaifagitwo muthenya wa umuthi ni mutongoria wa mwena wa mung'ethaniro Raila Odinga na kuria ehitite ati mirurungano no ikorwo igithie na mbere thiini wa bururi wothe kumana na kiria roiga ni garama ya iguru ya muturire o ndomwe na gutetia moimirira ma githurano kia mweri wa kanana no na kuri ro uguo President William Ruto ni athiite na mbere na kumenereria ndeto ino kuri igite gutire mirurungano igukorwo igigitikirio ni tondu roiga mirurungano ire koretwo kuo ikoretwo iri ya uitangiki wa thakame. Akiri muthenya wa ira President William Ruto haroiga ni akorirwo akiruta mukana kuri roigire gutire mirurungano ngikorwo igitikirio agikorwo mirurungano uria wakorirwo gitafanio muthenya wa Jumaa no wakorirwo gicungireria ikuo cia andu atandatu akoiga atiriri kana ure murenda gukorwo mugigithie na mbere na kururungana na nigetha andu makorwo magithie na mbere na gukua undu uyu ndugukorwo ugitukiwitikiria na Raila Odinga mwena-ini wake aroiga ati andu ni marikitie gutua itua ati riu matigukorwo magitirithania na William Ruto ni tondu muroiga mbunge ya bururi nayo ndingihokwo ni tondu ni koretwo ikitio mondo ni thirikari ugithie karatathi kana ni president ni executive ogithiini wa karatathi kana baina ni gukorwo ugikiona ndeto ino ni tabroketio na njira nene kuria thiini wa ndeto ino karatathi-ini gaka Raila Odinga ni ehitite na gukorwo agikiambiriria mutaratara wa kungania thairi kurigite ni agukorwo makiungania thairi milioni 15 niguo gukorwo makihamurithia thirikari kana gukorwo magituma thirikari ikorwo ikiagirwo kiene na ninde twekoretwo githie na mbere gutindikiriria horo igithurano ni ungithutha ati mwire yakorirwo githurwo ya memba miena yeri thiini wa bunge ya bururi gukorwo magitongoria miario gukorwo ikioneka te kuringa iga na ninde tweri ari kuroneka Raila Odinga ta gukorwo agikihũthĩra gacira gaka ka mirurungano o ndomwe na garama ya muturire gukorwo agithie na mbere na guthingiriria gukorwo agithikiririo kumana na githurano kia mweri wa kanana no akiria muthenya wa ira kuria mwena wa Rwai Embakasi kana thiini wa gicigo kia bunge kia Embakasi hindi ya uheani wa title deed kuria kwa Embakasi ranching Ruto arakorirwo agikiuga ati mwaho wa Azimio ndugukorwo ugitikirio gukorwo ugisabotage mawira ma milioni ma mbeu njithi a Kenya ni tondu wa selfish interest ugo niguo mundu gwetwo Ruto arakorirwo agigithingiria muthenya wa ira na gukorwo agikiuria a Kenya othe makorwo magithie na mbere na mawira mao o ta mutugo na matigetigire onaki akiuga atiriri ti wega andu anini gukorwo ati magiciria no makorwo magithararia thayo wa bururi na gukorwo makirehe icanjama na uitangiki wa thakame na President William Ruto na agakiuga ati ni kuri na vata a Kenya gukorwo makieherania na siasa kana na uteti uria ugucungiriria kura kwa mioyo ya andu na kurigite ati mwena wa mung'ethaniro ni kwenda marenda gukorwo ni ta kugarura marenda gukorwo makigarura thirikari na uguo akoiga ati thirikari ni hotorete na maitho muno makiria na ni gukorwo iking'ethanira na mwena wa mung'ethaniro na njira guitherana au kavire mundu gwetwo Kithure Kindiki na uria ni cabinet secretary wa kuria thiini wa interior ni arakorirwo agigithingiriria ati gutire mirurungano igukorwo igigitikirio na arakorwo akirutira Raila Odinga mukana wa gukorwo agitia mirurungano ona kuri ro uguo Raila ni athiite na mbere na gugititirithia ati ni magukorwo magitavania mirurungano bururi wothe muthenya wa umuthi na ndeto ni ukomiona karatathi kana namba 4 no ngiruga karatathi kana namba 5 ni ugukora ndeto no ithiite na mbere na gugititirithio na njira ndaya na gwakirwo ati muthenya wa umuthi a Kenya riu ni mena gutukanirwo uncertainty ni tondu wa mirurungano iria yakorirwo igithie na mbere kana iria ibangitwo ni gukorwo igithie na mbere muthenya wa umuthi ndeto iria marona ati ya gukorwo igicungiriria
wagagu nginya guko mucii wa Nairobi. Ona andu arĩa makoragwo makĩruta wĩra na matekithi nĩ marakorirwo magĩkĩanĩrĩra ũhoro wĩgiĩ mũgomo nĩ tondũ wa kĩndũ kĩrĩa maroiga nĩ maguta escalating fuel prices na kĩndũ gĩgwĩtwo pay rate kana marĩhi marĩa makoragwo magĩkĩrĩha kũrĩa ngari-inĩ ciao kwĩcia nĩ kũrĩa kwa andũ ta Uber. Na andũ a matatũ PSVs nĩ maheanĩte mũkana wa kũgoma 21 day strike notice. Nĩ maheanĩte na matukũ macio magũthiraga mũthenya wa ũmũthĩ. Na kĩrĩndũ kĩmwe gĩa kĩrĩa marakoragwo magĩtetia mũno makĩria nĩ kĩndũ kĩretwo mandatory testing. Nĩ ũraririkana matereba nĩ maracoketio thukuru nĩgetha mathiĩ makarorwo kana nĩ makinyanĩirie wega kana makorwo makĩgerio rĩngĩ kana nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũgĩtwarithia ngari. Nĩ ndeto ĩrĩa aingĩ ao makoretwo makĩregana nayo, na ũguo nĩ ĩmwe ya iria irambĩcĩte mĩrũrũngano kana mũgomo ũrĩa ũrakĩbangĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ. Ti mũthenya wa ũmũthĩ, mahenete ndukũ 21 na thikũ icio irathira mũthenya wa ũmũthĩ. No na kũrĩ ũguo mwena ũngĩ NTSA nĩ rũgamĩtie mũtaratara ũcio na gũkorwo rĩngĩ matigũgĩkorwo maybe magĩkĩrũrũngana. Ndeto ĩno nĩ ũkũmĩtambũrũkia makĩria kwĩna andũ angĩ arĩa maugĩte nĩ magũkorwo magĩkĩrũrũngana na ũguo Akenya rĩu marĩ na gũtukanĩrwo matiramenya magũkorwo makĩrora nakũ, na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩona kana maybe arĩa makĩheanĩte mĩkana ĩno ta kũrĩa gwa tekithi kũrĩa gwa PSV kana ngari cia ũkui wa mũingĩ ndeto ĩno nĩ gũkorwo ĩgĩgĩthiĩ na mbere kana hihi nĩ magũkorwo makĩnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga. Okay, nĩ karatathi ka namba 5. Stop demonstrations and give Ruto time to fix the economy. Tigana na mĩrũrũngano ĩno na mũnengereria President William Ruto kanya ga ũkorwo agĩthiĩ na mbere na thirikari kana gũthondeka bũrũri. Nĩ ambunge marakorirwo makĩũria mwena wa mũng'ethanĩro warĩ kumana na rĩtana rĩa mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga gũkorwo akiuga atĩ nĩ gũkorwo agĩtongoria mũtaratara wa ũngania wa thaĩri iria cigũkorwo igĩcũngĩrĩria rĩngĩ kũhamũrithia William Ruto wabici-inĩ yake. Na ambunge ta mũmbunge wa kũrĩa Ruiru Simon King'ara aroiga ndeto ĩno muoroto wayo tu nĩ ũhoro wĩgiĩ kwagagia ũruti wĩra wa thirikari. Na ũguo maroiga Akenya mateanĩrie mendekithia macio ma Raila Odinga na mwahu wa Azimio nĩ tondũ maroiga atĩ gĩthurano nĩ gĩathirire na ũguo gĩthurano gũcoka rĩngĩ no 2027 na magakiuga atĩ na koguo atuĩka nĩ tũcoke gĩthurano-inĩ ũmũthĩ ndeto ĩyo no ĩkorwo ĩkĩnogia Akenya o ũndũ ũmwe na kũhũthĩra mbeca cia mũingĩ. King'ara arakĩaragia hĩndĩ igongona-inĩ aragĩkinyĩtie rĩa mathiko. Ndeto ĩyo nĩ ũkũmĩthoma thĩinĩ wa karatathi ka namba 5. Nĩ tũgũcoka karatathi ka namba cigana nĩ tondũ wa endia haha nao me kũrĩa Kaharatĩ. Karatathi ka namba 3 no mbere nene reke nyambe ngũririkanie atĩ ndĩna mbeca na iria ngũkorwo ngĩkũnengereria tũkĩ-inĩ kĩrĩa rĩkĩreka rĩrĩ rĩa thaa thinacara nginya thaa 1 ciringi 300 kũhĩtũkĩra 70 akaunti nĩ mwandĩke kiugo Jaza wĩkĩre ciringi 99 na nĩgetha na niĩ ngũnengereria ciringi 300 nĩ thĩinĩ wa paybill ya 570 akaunti nĩ mwandĩke kiugo Jaza wĩkĩre ciringi 99 na nĩgetha atarĩ nganja korwo kĩhotanĩra ciringi 300. Kĩmanjĩka gĩkĩ ũkũnengererio nĩ mwarĩ wa Ng'ethe nĩ egũkorwo haha ikĩgera thaa 1 nĩgetha anengere mũhotani witũ wa mbere 300 thutha ũcio twarĩre ndereti. Karatathi ka namba 2. Karatathi ka namba 3 nĩ tũthiĩ namba 3. Namba 2 nĩ ka mũndũ ũgwĩtwo president wa kũrĩa Iran, no nĩ tũgũka hau nĩ twambe tũthiĩ karatathi ka namba 3 nĩ tondũ endia kũrĩa Kaharatĩ thoko rĩu nĩ marehire kũmenya kũratuĩka atĩ rĩu endia a kũrĩa Kaharatĩ kũrĩa Mũrang'a gwa Itang'a ndiũĩ kana nĩ andũ a Kwanonsis maroka gũthũkia wĩra. No gũtikĩagaga ũguo. Ũndũ ũrĩa andũ a kũrĩa Kaharatĩ mareka na makoretwo magĩka ũguo by the way, he kĩndũ gĩtagwo makorobia kana maovacado.
na avocado maria meru kana maria makuru ni mari karangi makoragwo nako riu tondu maria marendio ti makuru biu endia amwe ya kuria mwena wa Kaharati no igani amwe tondu ti othe makoretwo makihaka makorobia macio kindu ta muhu iona kana tiri giko makorobia macio makamotwo nigetha wathie kugura ukerwo riri customer ona ri hakuhi kwirua rikurite rikarikia na nigukiri na ka video gakoretwo gagithie na mbere ka mwendi omwe kana muguri omwe rakorirwo agikwo kifunga macho arakorwo agikihenio iguru rigie akikihenio na makorobia maya na rero ati ni makuru muno na marari makorobia macwa na ni ikorobia ritari ikuru ritieruaga ni kuora kana ni kufutha rifuthaga riu inywe ikaria kuria Kaharati to ni njwe mutire muraro kana ni murathikiriria riu ni muruteirwo mukana mwahata kuhamurithio angikorwo muguthie na mbere na kuruta wira wa githemba kiu nake deputy county commissioner agitonga Murungi riu niwe arutete mukana uyu agikiuga ati thoko ino na yagukorwo igigitirio na ukiwe magana ma andu makoragwo magiteithikira hau angikorwo ndeto ta ici ni igukorwo igithie na mbere taru nikyo uguo takorwo gikwira taru ma avocado riu maundu macio mumekaga ahota gukorwo ikima thirima na thumu mundu coke athia huthire uigwe ningi tuteira mundu tondu wa ciringi igana rimwe ni wega kugitira na kumenyerera ni kwega koguo inywe andu aku Kaharati haria Murang'a nao ni muroria atiriri na gitio uhoro wa guthi kurugamaga muno kwa overcrowd gari yarugama ati mugathi mukarugama hau muno mukairigishiria gari ni mwiritwo ndeto yo tabathari itiganai nayo ni karatathi kana baitha to haria rugongo ni ukuona ndeto ino ni tabukitio na njira ndaya na ni rita ria mbere andu a Murang'a gukorwo tukificha thiini wa gatheti ino katiria mbere na ndeto njuru tukaga tu na njira njega cia kiria na no wega hatikire andu a Kaharati tuthondekera iretwa mutigagitume maundu magithuke turi hau karatathi-ini kana baitha to haria kiandari hena rivoti haha na ni yakumakania muno makiria uria micinga ikoretwo ikiura moko-ini ma borithi igekora moko-ini ma meitu nie ndie kana ni micinga ikoragwo na maguru kana ni atia ona save iria cigagwo ri ukoraga ni kuhingurirwo ti gutue micinga ni yathie no iranyitikana na meitu kuria ikia no riu ri hena mwendio omwe wa nduka uroigire nie ciakwa mutiguthie nacio kuria mwena wa Korogoco arakoretwo ni meitu itatu umwe arari na mucinga wa AK47 na waciangi marari na hiu na maundu ta macio marake mutharikira na marambia kubura andu by the way marambiriria gutunyao mundu retwo George Kirago arakorwo agitunywo 15,000 ucio ungi nake urakorwo aretwo Mohammed akiaretio aratunywo 28,000 iyo na thimu iyo na thaa no marathie hari mwendio ungi haha niguo gatheti yugite nake aramerire nie ciakwa mutiguthie nacio na arang'eng'ana nao aretwo the next shopkeeper ni arareganire na ndeto yo arugire nie bia ndie mune na ni arakorirwo agitindikana na imundu ciete itoyo to ti mundu njega arakorwo agititimurana na arume acio atatu na arahota kumatunya mucinga na ni arakiguranirio muno na aragitigwo ina critical condition na aragitengerio kuria thimitari na riu mundu gwetwo etagwo Bungei aroiga atiriri ndeto eno ri ni tugukorwo tukimirora ni tondu mucinga uyu kuratuika uraumite gwi borithi kuratuika mucinga uyu ni wa muabitha wa borithi a Kenya police no wa Kenya police riu Bungei aroiga atiriri maundu macio ni tumakire turamamurika na ni tureka uthuthuria ni twambikite uthuthuria nigetha tumenye uria mucinga ucio uraumira moko-ini ma borithi no urekora moko-ini ma kinai ni ndeto ya haha Korogoco haria mundurume omwe araugire nie tiakwa mutiethie nacio ona nie ti kunengerwo ngunengeretwo na ni turakirwo kahitu kore micinga ikoretwo ikiura na tugakirwo Julai 5 tugakirwo horo wa micinga ina njirungi ta 110 ni yakorirwo igituika ni ora kuria station ya borithi iretwo ya Grift 2
kuria mwena wa Wajir West sub county nige nitwariboteirwo micinge ngitatu na G3 na raundi ikiria ici njirogi itanyihire 90 ni ciakorirwo igikiura thini wa ceceni iyo. Koguo ni gukoretwo kwina cases nyingi muno makiria ta riu kuria June 13 ni kwari na meito yakorirwo igikirathwo kuria Mukwanju kuria Mombasa Kilifi Road mabatha frafra ya Mombasa guthie Kilifi na kuria mucingo ungi umwe wa AK47 na uria watunyanitwo kuria abithaa wa borithi Julai 20 mwaka wa 2021 kuria Ikwete Matu branch wakorirwo ugikihithukio na ni ndeto abithaa ma borithi magubatira na makome na uigiririki na uria marakiiga na marahandu micinga ti bakora ti cia kurithia ng'ombe. Karatathi ka namba igire ni gukwirite uhoro wigie president uroka muthenya wa ira na ni aratirire the last minute niguo turakirwo no riu ri ni araoka umuthi aretwo Ibrahim Raisi Raisi na no Raisi riu haha ndiramenya ni atia uria Raisi etirwo ningi Raisi na ndi okay ni Ibrahim Raisi na ukora giyuka guko bururi ni muthenya wa umuthi na kurari na kindu kiretwo confusion iguru rigie niki kiracungireirie thavari yake gukorwo gikanjwo muthenya wa ira kuringana na report gukiuma kwi wabici ya president yakiugire ati guka gwake kurakorirwo gugikanjwo kana gugitirio ira ni tondu ngimiti iria irari cikorwo igikiranirwo kana ikiandikanirwo itirakirikite ndikiui kana kiu no ikorwo gigitumi kiiganu ndiri ha gutua cira no kuratuika ati ni gukoretwo kuri na kwaga kuiguithania na kwina mabũrũri makoretwo makiingirira ndeto ino ta kuria Amerika na kuria bũrũri wa Israel kwa gukorwo niyo gitumi kinene ati gia kiria kiratumire thavari iyo yabe irugame ni tondu ni kuroneka ta bũrũri wa Kenya utabati gukorwo kigia na thiritu yo nene na mundu gwitwo rais kuma kuria mwena wa Iran ka history gaitu na andu acio ni ugikoi na ni ukikwa na gikorwo na ona Iran na mabũrũri mangĩ ta Israel matikoretwo makiguithania tondu wa bara na kwihindi mundu gwitwo Benjamin Netanyahu erega kuga ati kuria Iran ni marabanga gukorwo magitharikira Israel kana gukorwo magitharikira mabaruthi ma Israel guku baruthi wa Israel guku Kenya na uguo kura gukorwo ino ironeka gukorwo rimwe ya ndeto iria igikorwo irambite guthatia thavari yo no muthenya wa umuthi ndeto yo ni gukorwo igikinyanira karatathi ka namba 2 no gukorwo ugigitambukia ndeto yo makiria na Kameme ri CJ ni marakorirwo kana igotiria Supreme Court o hau karatathi ka namba 2 haria down ni marakorirwo magikihe Senate na National Assembly kahinda nigetha makorwo magituithania na makimurika ndugamano iria makoretwo nacio na mawatho ta 23 maria makorirwo makihitukio ni bunge ya bururi hatari na input kana hatari na muhwa wa Senate ni marambire gukorwo magikirugamio nake president wa Korea Judiciary niwe Martha Koome arakorirwo gikiuga ati ndeto ino yakorwo tatuithanitio gukinyeria mweri wa kenda tariki 11 then matigukorwo no ndungi no gukorwo magithie na mbere na guthikiriria cira ucio iru cira uyu ukinyite kuria thiini wa Supreme Court wege mainie na muno makirira kuruhania ndugamano rikoretwo gatagati ga Senate na National Assembly ndeto ria rukuratuika ati kuringana na Martha Koome speaker ni mahetwo kanya ga gukorwo magikara thi na makorwo magikiaraniria uria megukorwo magithie na mbere na urutania wa wira na Senator Omugeni ni umwe wa aria maunanite kwa kwiganira kwao na uria makoretwo magitirithania na bunge ya kibururi na kuria maroiga ati ona thiini wa finance bill ni akorirwo kihitukio gutari na muhwa wa Senate ni ndeto ugukorwo ugigithomera makiria karatathi ka namba 2 ciĩgiĩ makadi no nĩ twahutia karatathi ka namba 6 na noni na nĩ twakihutia ici ciĩgiĩ mũciĩ wa Nairobi karatathi ka namba 7 nĩ tondu we wathiĩ kũhunjia rĩu no nginya ũrĩrutaga kĩndũ rĩu gũtirĩ mũndũ ũtaretio kĩndũ rĩu ndiamenya gĩcunjĩ gĩa 10 ka rĩu nĩ marĩrengaga kana nao kanjũ nĩ atĩa
nĩ mbunge ya gũkũ Nairobi kana thirikari ya Governor Johnson Sakaja rĩu nĩ ĩgĩũkĩte na mawatho marĩa marorotereria andũ arĩa makoretwo kana atungatĩri na ma evangelist arĩa makoretwo magĩthiĩ kũhunjia gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Ti ũhũthũ ona thaa ici ũngiuma nĩ ũgũkora rĩngĩ mathaa mũgwanja hĩndĩ andũ mathiĩ kũhurũka mahunjio nĩ makoragwo magĩthiĩ na mbere kũrĩa Jivanji kũrĩa Uhuru Park na rĩu kũrerwo atĩrĩrĩ kana mũrerwo atĩrĩrĩ ũkiumagara wambe wĩthae ako wathiĩ harĩa Jivanji ta makandũ gatige 500 tondũ nĩ ũru ũthiĩ ũkahunjia tũcoke tũgũkore thĩinĩ. Sakaja nake kamarenda kũnyita hunjia hana ũgũthiĩ atĩa. Nĩ karatathi ka namba 7 ndiũĩ we ũkuona watho ũcio ũgĩtaria atĩa ũrauma gũkũ Nairobi na tũgakĩrwo kũndũ kũrĩa gũkorwo gũkĩhutio mũno makĩria nĩwe ũhoro wĩgiĩ Kamũkũnji grounds nĩ ũrĩrĩhaga mbeca kũrĩ county government preachers thĩinĩ wa city itiganĩte nĩ marĩrĩhaga 1,000 various city parks nĩ marĩrĩhaga 1,000 o mũthenya kũhunjia. Ũguo wĩkĩre ithabu ihũthũ okorwo hunjagia thikũ 5 he wiki nĩ 5,000 mweri nĩ 1,000 nĩ twatongia Nairobi rĩu. Ona inyuĩ mũthiaga kũrĩa atĩanga gũshuti video commercial video shooting rĩu ti tũhũ kũratuĩka nĩ mũrĩte cia tũhũ ihinda-inĩ rĩu mwĩna indo atĩ kũrĩa Uhuru Park kana kũrĩa Central Park rĩu nĩ 10,000 per hour. Uguo nĩ kuuga okorwo mũthenya ũkũhũthĩra mathaa 5 tiga atĩ atuja seta atĩanga kĩ abana rĩu mathaa nĩ mbeca kũrĩa Nairobi nĩ 10,000 oro ithaa gũkorwo ũgĩshuti onokorwo nĩ rwĩmbo ũrashuti wĩciria atĩ rwĩmbo rwaku nĩ rũrarĩa mũno ũgũthiĩ kũrũshutĩra kũrĩa Uhuru Park kana kũrĩa Central Park ũmenye ndũkĩrĩ na mũnyaka okorwo ndũrĩ na 10,000 kũu ndũngĩingĩra na nĩ ithaa rĩmwe. Na every music concert kũrĩa Jivanji Garden ĩgũkorwo ĩgĩkũ cost kana ũkĩrĩhĩra ciringi 5,000. Nĩ ndeto ũgũkorwo ũgĩtambũrũkia makĩria karatathi-inĩ ka namba 7 ka maũndũ marĩa megũkũhutia we wĩ gũkũ Nairobi. Inyuĩ mũrenda gwĩka ta makurusedi mararĩ mahunjio kũrĩa Kamũkũnji grounds nĩ 20,000 ũrĩkoragwo ũkĩnengereria county oro mũthenya. Thangi mũno makĩria mathaa maitũ mathiĩte gũthiĩ nĩ mbeca na ndĩrenda kwamba gũkũmenyithania na mũtu wa Tupika maize meal nĩ tondũ we ngwĩraga ũrugarĩ umanaga na nda na ũtonga nĩ matigari manda. Koguo wa gatagatĩ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩmũrĩkwo mũno makĩria na ũgakĩrwo hĩndĩ ĩrĩa ũgwethera gĩtahimũka wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩciria ũhoro wĩgiĩ mũtu ũmwe tu ũretwo wa Tupika. Mũciĩ wa Tupika nĩ ũcenjetie ndeto riko na njĩra nene mũno makĩria kumana na mũtu ũyũ ũraruga ngima ona ndĩrabatara gũkorwo ĩgĩetherwo gĩtoero atĩ ũtinde ũkĩgia. Tupika grade 1 sifted maize meal nĩ hũthũ mũno kũruga ngima na wĩna kĩrĩa gĩothe mĩrĩ itũ ĩbataraga nĩguo ĩkorwo ĩkĩgĩa na hinya. Ngima nĩ ya mũtu wa Tupika. Mũtu wa ngima wa Tupika nĩ ũkorwo ũgĩgũteithĩrĩria hanene we na family yaku nĩ tondũ ona kũhĩa nĩ ũhĩaga raithi koguo ti ũrĩage ngima hana gĩcũrũ. Wenda kũgũra ũgũthiĩ nduka-inĩ oro yothe ĩ hakuhĩ nawe kana wingĩre thĩinĩ wa supermarket oro yothe hakuhĩ nawe na nĩ ũkorwo ũkĩgũra mũtu ũyũ wa Tupika. Weciria kũruga ngima wathiĩ thĩinĩ wa nduka oro yothe supermarket kũgũra mũtu wa ngima amba ũrie kana mena mũtu wa Tupika maize meal. Mũtu to mũtu nĩ Tupika maize meal. Okay. Tũgĩthiĩ na mbere ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya karatathi-inĩ ka ngathĩti ya Daily Nation. Karatathi ka mbere ka Daily Nation na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmũrĩka nĩ marĩkũ maya namo mekĩrĩirwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti ĩno. Na ndĩrona ũhoro wĩgiĩ mũthamaki wa bũrũri William Ruto rĩu nĩ morotanire na mũndũ ũgwĩtwo kana agĩcokeria mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga. Na rerwo atĩrĩrĩ we okorwo nĩ thirikari ũrenda gũkĩgarũra tutaonana na wewe na Raila Odinga agakiuga atĩ we are aware atĩ Kenya Kwanza nĩ ambĩrĩirie gũtetia ũhoro wĩgiĩ nginya thaĩri iria tũroya na ũhoro wĩgiĩ wũigĩrĩrĩki wa thaĩri icio. Akoiga atĩrĩrĩ
we don't expect them to understand. No thĩinĩ wa ihinda kana kwa ihinda nĩ magũkorwo makĩgĩtaũkwo nĩ ndeto ĩno makĩria. Nĩ tũkorwo tũkĩaria nĩ ndakũmenyithia ũhoro wĩgiĩ ndeto ĩno na njĩra njarie kana ndaya, na ũguo no nyende tũthiĩ karatathi-inĩ ka harĩa rũgongo kana karatathi ka namba 3, na ũngĩambata harĩa rũgongo nĩ ũkuona wĩra wa manathi kũrĩa Saudi atĩ ũrarĩa kũrĩa tatiga karatathi ka namba 3. Harĩa rũgongo biũ ngathĩti ya Daily Nation nĩ ũrona ndeto harĩa nursing jobs up for grabs in Saudi Arabia. Na musara ũrarwo 6-figure salaries await those who qualified. Kana who qualify thĩinĩ wa deal ĩrĩa yakorirwo ĩgĩkĩranĩrwo nĩ wathiĩte kũrĩa nĩ mũndũ gwĩtwo Florence Bole nĩwe wakinyĩtie kũrĩa mwena wa Saudi Arabia. Ũyũ nĩ cabinet secretary wa kũrĩa kwa ũruti wa wĩra. Karatathi ka namba 3 rĩu tũramenyithio atĩ rĩu no ũkorwo ũkĩ-apply kana ũgĩikia kana ũkĩũria wĩra kũrĩa Saudi Arabia. We angĩkorwo wĩ nathi ndĩrakwĩra we ũkũgetha hĩndĩ ĩno, okorwo ti rĩu ũmenye we kaĩ nĩ ũkoragwo na gathĩna. Kwĩna mĩeke yanĩrĩirwo kũrĩa Saudi nĩ ministry ya ũruti wa wĩra, na ũguo wakĩihũria nurses will be working for 48 hours a week. Na ndĩrakwĩra haha rĩ maũndũ ti moru, mũrĩrahagĩrwo nginya vacation. Ohoro irio wĩ mũrũgamĩrĩre nĩ ndeto ĩgwĩtiga bũrũri wa Kenya gũtondũ na wa gũkũ Kenya mathire gũthiĩ tiramenya nĩ atĩa rĩu twanĩra mawĩra ta maya rĩ. Thĩinĩ wa mwaka wa 2021 retired president Uhuru Kenyatta nĩ tũraririkania atĩ nĩ akorirwo agĩkanĩrĩra ngirimiti na thirikari ya kũrĩa Ngeretha gũkorwo makĩandĩka manathi matanyihĩire 20,000 wĩra kwa ihinda rĩa mĩaka 3. Na kũratuĩka ikereka rĩa mbere rĩrĩa makorirwo magĩthiĩ mathire mwaka ũcio ũrahĩtũkire, na makĩria ma manathi nĩ megũkorwo magĩthiĩ mwaka ũyũ nĩ tondũ nĩ matĩna ma mĩaka 3. Rĩu nĩ inyuĩ manathi ngwĩciria rĩu kũu nĩkuo tũgũcoka thukuru. Rĩu andũ arĩa matarĩ na mawĩra nĩ kũroneka wĩra wa manathi tarĩ guo ũrarĩa mũno makĩria. Thagio nĩ karatathi mũndũ arĩrĩha gũkuma 176,000 ti mbeca njũru, ti mbia nini icio. Tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya The Standard nayo ĩraria o ũhoro wĩgiĩ gĩthagathago kĩrĩa kĩrakorirwo gĩgĩcũngĩrĩria president wa kũrĩa Iran kwa gũkorwo agĩgĩkinya gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa ira ta ũrĩa kũragĩtanyĩtwo, na nĩ ũndũ ũtakĩrĩ woneka kana ũndũ ũtamenyeretwo wa gũkorwo tũkĩona ng'endo cia president igĩthatio kana igĩgĩtĩrio. Na ndeto ĩno twakorwo tũgĩkĩmĩhutia na njĩra ndaya igũrũ rĩgiĩ nĩkĩ kĩratuĩka kũringana na waria wa thirikari nĩ atĩ hena ngirimiti iria itararĩkĩte, na nĩkĩo ndeto ĩno ĩrakorirwo ĩkĩamba kũrũgama. Nĩ ndeto gũkorwo gĩthiĩ na mbere gũtambia twakorwo tũgĩgĩthoma, no mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo gĩgĩkwĩrĩra nĩ atĩ president wa Iran nĩ egũkorwo agĩgĩkinya gũkũ bũrũri-inĩ, na ndakorwo gĩgĩkwĩra kũratuĩka korwo kwĩna ndũgamano iria iracũngĩrĩria ndeto ĩno gũkorwo na ti gũkũ Kenya, no nĩ mabũrũri marĩa tũgĩtaga mabũrũri marĩa makĩrĩ na hinya na mathiĩte na mbere na marĩa matakoretwo marĩ athirito a bũrũri wa Iran. Na tũgakĩrwo atĩ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ ĩno atĩ bũrũri wa Iran rĩu nĩ ũkoretwo ũrutĩte magũrũ ngonia na nĩ ũretha rĩu athirito, nĩ ũkoretwo rĩu wĩigĩrĩire rĩa gwetha athirito thutha wa gũkorwo makĩrĩ heho-inĩ na gũkorwo rĩngĩ magĩikaikania na mabũrũri mangĩ ta kũrĩa Israel tũrĩa gũkoretwo gĩgĩkwĩra, ndakwĩra nginya Amerika matikoretwo makĩrĩ wega ũguo, na kwa gũkorwo rĩu kwao kuonekana kwao magĩũka gũkũ bũrũri-inĩ ta gũkorwo gũkĩrĩ na ũgwati. Rĩu Itumbe nake rĩ nĩ athiĩte kũrĩa nĩ arathiĩ igoti-inĩ rĩa Afiro, karatathi ka namba 5 ka ngathĩti ya The Standard, na kĩrĩa kĩramũtwara kũu rĩ nĩ tondũ wa cira ũrĩa ũrakorirwo ũkĩhĩtũkio nĩ igoti rĩa High Court wegemainie na iturwa cia CAS. Rĩu Itumbe nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo mathurĩtwo kana manengereirio kanya ga gĩturwa gĩa CAS, na rĩu aroiga nĩ agũkorwo agĩtwara mbara ĩno kũrĩa thĩinĩ wa igoti rĩa gũcokia macira riko, na nĩgetha akorwo kana rĩngĩ itua rĩrĩa rĩakorirwo rĩgĩtuo nĩ High Court rĩkorwo rĩgĩkĩgarũranio nĩ Court of Appeal. Ndeto ĩno nĩ karatathi ka namba 5.
Nĩ tondũ wa mahinda hau niho tũgũkorwo tũgĩgĩtirihĩra ciĩgiĩ Njuki Muhunga Irua, na nĩgetha kahinda gatarĩ so tũkorwo tũgĩcenjia mũikĩrie kidogo, tũgũkorwo tũkĩanĩra mũhecimiwa wa kũrĩa Kangema, mũhecimiwa wa Kĩhongi, na tũgũkorwo tũkĩũrania atĩrĩrĩ, mwaka nĩ gũthira ũrathira nĩ atĩa akoretwo ekeire ikaria Kangema, mwaka nĩ gũthira ũrathira arĩmi a macani hihi no mararĩra. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811*630#. Geria kuruga mutu uyu wina cama wa tupike sifted maize meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu. Ngima ni tupike. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB.